Polytechnic ya Gaitega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ ĩmwe gatagatĩ ga Polytechnics 65 ciothe kaunti-inĩ ya Murang'a. Thirikari ya kaunti hamwe na andũ a wendi mwega nĩ manyitĩte itemi harĩ kũgacĩrithia mathomo maya ma kothi cia moko na gũtuga imwe cia thukuru ici na indo cia kũruta wĩra. Ona building ici nyingĩ rona gũkũ ta dirisha na mirango kinya na gate ĩno harĩa mũkĩingĩra ithondeketwo nĩ student iria ikoragwo igĩthomera gũkũ. Indo ici matugĩtwo nacio igũteithĩrĩria arutwo aya gũkorwo magĩthondekera indo kũringana na mathomo marĩa mamũkagĩra. Ũguo ndarabatara atĩ gũtinda agĩthiĩ atĩ gwĩka atĩ tarĩ attachment athiĩ no tarĩ attachment arĩ gũkũ. Ũguo maũndũ mothe agakorwo aroima gũkũ oe kila kĩndũ. Mũbango mwerũ ũrĩa wambĩrĩirie nĩ arutwo aya kwambĩrĩria gwakagĩra thukuru cia mũthingi na secondary itĩ cia arutwo cia gũikaragĩra. Ako nĩ materials menacio handũ ha gũthiĩ rĩngĩ kũgũra lockers ta icio kana ona itĩ kana ona ako nĩ mĩrango rĩngĩ nĩ irathi maraka tukapatina nao tukamathondekera indo icio. Nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere mathukuru-inĩ mothe. No ta twanjia na twenda program ĩno tũme introduce kinya ikinye ihote gũkorwo nĩ irahota kũgacĩra thĩinĩ wa polytechnic-inĩ citũ ciothe 35. Rĩu mbeũ njĩthĩ arĩa matũũraga icagi-inĩ nĩ morĩtio kũingĩra polytechnic-inĩ iria irĩ hakuhĩ na kwao. Ũhoro wa kothi cia moko nĩ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene kaunti-inĩ ya Murang'a.